Men's National Anthem. Yes, ciugo iria ciugaga nĩ ihoya ikari mũno makiria no tondu ruinĩtwo nĩ Elder David Kigomo andũ aingĩ matingĩona ta no ndũ arauga no nĩ ciugo cia bata na cia mwanya ko ruinĩtwo nĩ Mũigai wa Njoroge ruo rũngĩrahũrwo kũrĩa mĩtĩ kenda no rĩtho nĩ Elder witũ Elder David ti mũndũ rathirania na kĩrĩa areka arauga can I tell you arari ũhoro wa Ngai wa thuri na akauga cioneki citũ imenyekanaga twakinya wakuo no ngĩtinda ũkiuga tio tinda ngokiuga ngaciathire nĩndĩreciria ũtangĩka nobody believes you kuoneke tire mũndũ ũngĩgwĩtĩkia acha we nĩ ũtinda kũu ũkĩgamba ũkiugaga ngaciathire cia ikũrũkira anga nĩngamũthamia anga nĩngagũra handũ anga nĩngagũra ngari ũtangĩgũra ona gũtirĩ mũndũ supportaga kĩroto kĩrĩkũ kĩu gũsupportwo is the hardest thing ndakũria ngĩkwĩra katataru no wĩrutanĩrie ũgĩe na kaburoti na kandĩkwo rĩtwa rĩaku wanyita geketea kandĩkwo rĩtwa rĩaku biũ kararuta marĩtwa maku kũrĩa gwĩtagwo gwake kwa mĩgũnda karauma marĩtwa maku nĩtigua ũcoke anyitwo kana ũigua atĩ nĩ ũrenda kwendia kanyamũ karĩkũ kau nũyũ thia wakora mũndũrũme ũngĩ kũu kwa randi agagwĩtia atĩ iratathi rĩaku atĩ mũkaguo nĩetĩkĩra wendie athiĩ bodi na wakagũrĩte na heho ya nduthi spousal consent ũkuĩte andũ erĩ ũtaramenya kana mena tũhiũ ng'ong'o waku ũgĩthiĩ kũrĩa gwa Top Care mũkĩiguithanio ũkĩmera nĩ ũrĩonaga ciringi 3,000 mweri ũtũrĩte ũkarĩhĩte no ũtũre ũkarĩhaga nginya ũgathiĩ nginya extra hours tondũ nĩũramenya wĩna thirĩ kũ kũrĩa na wĩ ũrĩa mwaiguithane na ũrĩa harĩa mwaiguithanĩirie mabiũ gakauma na rĩtwa rĩaku rĩu agagĩkinya handũ ukaigua ũrĩa wakagũrĩte na rĩrĩa wakagũraga rĩ nĩ karoka wega na ihinda rĩrĩ rĩ wakagũrire 500,000 rĩu nĩ gakinyĩtie mirioni 3 area ĩyo na rĩngĩ ũkamwĩra kanyamũ gaka nĩ ndĩrenda gwĩka atĩa kwendia ũkanea nake akarega nawe ũgakiuga ũgakĩumia ũkaiga atĩrĩ na githĩ tindie kandĩkĩtwo githĩ tiguo nĩ gũkendia ũgatanga na nĩwonete nginya mũgũri ũgatanga ũgathiĩ kwa bodi na ũgakora mwanake ũngĩ hau wĩna macicio igĩrĩire haha igũrũ agĩkahĩra itathi rĩmwe itarona ha green card haha iratathi rĩmwe atarĩ ĩkũtaito haha hena kĩbandĩ kopi ya kĩbandĩ nĩyo ĩyo haha na ha spousal consent nĩrendeka ũkamũria rĩu gakĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa ndĩ wiki kwĩra mũthuri amba ũcoke reke ũciambe amba ume kũnjai magũrũ na ndarĩ handũ acapotire kĩroto kĩu kana kĩoneki kĩu hatirĩ ciringi yake not even a single cent in fact ona rĩngĩ nĩ gũkũnegenia kũnegenagia ona nĩwainũka wĩ mũcerere wainũka wĩ mũcerere na hĩndĩ ĩyo wĩkĩrĩte magoti na iratũ ihana cia kĩra iria ciĩtagwo cia kabunja na heremeti nĩgetha ũrore kana nĩ ũgũthiĩ tiribo ingĩ 2 kana 3 marĩe na ũcoke tigie cia kũrĩha wanyita atĩrĩrĩ tareke ngwĩre kwĩ maũndũ maingĩ mũno ta rĩu nĩwona mũndũ ũgwĩtwo ta Ibrahimu agamwana rĩ akinyire handũ ngwĩciria Sara agĩkira akĩona ũyũ nĩwe niĩ nake nĩ discordant couples akĩiyũrĩria na ngwĩcio na mũtumia ũcio no athiaga akĩragwo nĩ Ibrahimu atĩrĩrĩ nĩ ũkagĩa kĩ kana rĩmwe Ngai nĩ akahingũra maũndũ tiga kũno reke tweterere Ngai na tũthiĩ na mbere na kũmũĩtĩkia na hĩndĩ ĩrĩa aika mokire rĩ Biblia yugaga wega atĩrĩrĩ Sara ena hau ũguo thutha riko-inĩ rĩ nĩ aiguire andũ acio makĩra Ibrahimu atĩrĩrĩ werĩ mwaka ta ũyũ nĩ tũgacoka na Sara nĩ agakorwo agĩka atĩa akĩongithia athekire agĩita cai wale mũndũrũme arĩa akoragwo aigĩtwo ndangĩtĩkio ndetĩkĩtie atĩ maũndũ mamwe
mamwe ta macio maku he maundu ngiheana nginya gwaku nginya ciana cio cienyewe ikurore uguo irwo kana kuguruka oraguruka yes they don't believe in you na nikora igwate cioneki citu imenyekanaga twakinya unless it is seen through the eyes they cannot believe na nikionaga iroto nyingi cia andu acio they are never supported they are not supported at all kwaje ungitwika ati wina tumahinyoraga cia school fees ndurari ha yothe ati anga ni muragiana na mundu wa renti landlord ni mugiana kidogo ucoke thie wira mutumia ucio kamwiraga ati nderiragiria ngari tena ndikagura ariga gwatiri ni muguka kandi nyamu ndo ngi kandi bangi oloko ndakuga athekaga tasara they laugh they will laugh you off that's exactly what happens now no gaitu atonyitirire tondu mehurithania maria mundu me akoragwo ehurithanetie na kainge agika maundu maya ndekaga ni undu wa we mwene asa ni tondu wa acio ni kuumia aumiaga ni undu wa akigeria tu gutigirira ati ni gwakinyanira na iroto ti ciake cienyika asa ena iroto cia mutumia iria renda ikinyanire hena iroto cia ciana iria renda ikinyanire na ena iroto ciake we mwene eure makinya maria nogu no karora athuri aingi they are very very tired makinya maria nogu kunoga kuria gwitagwo kunoga makinya maria nogu na nikio rona muthuri ucio akiuga ati haria roka ati ihumuka hatikoragwo ndungi asa haria weciria ati maundu riu ni mauka wega na maikara wega ciana ciarikia guthoma ni ciumagara ni ciina mawira riu ni tumiri ukamberia kuna tumirimu pressure diabetes na wakwa mutumia ucio agaikara miaka ingi 20 miaka ingi 20 riu aroragwo riu wega riu ni ciana iria kumari nawe wahurukire miaka ingi 20 ciana iria ciatumaga wage toro na utire mundu ramwite sponsor concert akendia kanyamu gaku asa akirira kiria na ena grant certificate ena grant Gereria etago Elder David Kigomo ena gukora ya anthem ya thuri jamba magongo na ine ngothe nokiuga twa kweruka tutika otonezo endai muthuri gai wa thuri ndukareke tuke na todo ige wiko ragira barasha Kisito simenya moto kia pero ije maida toa kinya wenayo ashambura roshito igano magone chiarwa onakora ciike tu ni iganite ati cioneki citu icitekagio cia hinga hingire reke njiaro icio citu ciratuma tukona thina ucio ikaganaga nguraro iria wagereire iria we wagereire ugikahingia cioneki ugigakinyanira cioneki icio makona weruteri waku na wiheani waku no riu tu mathina ma thuri makome across kana we eroda kana we athuri aria makoragwo kawe a PCMF kawe wa CMA wako rino ni kuri no nginya ko ni kuri athuri akanitha nao ti wacio mathina makoragwo be balanced kuri athuri metha dissection ikoragwo imwe na moya kayundu umwe ciareki cianyu imenyagwo ciakinyanira cietekagio ciakinyanira niguo igetikio na noguo ikonwo because they perceive through the eyes tingano asa uga andu aria maheni atiriri andu aria maheni aya ti muthuri akwa aranjirire ati next year by ihinda tari tugakorwo tugurite kiana tugaka tini atereka juici nditigire twathama mukomboro-ini ukikigwa mutumia akwa agikura ndaramenya kuria arume mararuta mbia Tedi ave akuna ro bararuta. Ragithi kundu gwo kona ni manyumba marabatia. Abo tubi agura ko hekano icio hau. We ukumutumite athi akaria na mwarimu munene. Na ni urambwirite muthenya ngwona mbia ni uguthie gwa top care.
Ana okwira tiramenya kuria arume mara tiramenya kuria. Ndo hakiri we. I talk in parables and metaphor. Omori akari la mwari mwetekerie ikigere tu. Mwana ko athoma muko mwari ho kana kare ho tubia. Can I tell you? Yes. Reke gwire. Arume are responsible. Nino wa Messi. Ma Messi ya mama thiuruka gatatha. Tondu ringi ni arenda kweheria giconoko. Na riko igwa ringi ukaigua mundu me arekire yundu nginya nawe ukamaka. Tondu wa akigeria. Ka sako yo ni gwika atia? Ni kunyitana. Ni kunyitana. Muthiuruko ucio kana ndi ukunyitana. Tondu cioneki ciake. No imenyekire riria ikahinga. Yes. Na nguraro ciake itikamenyo na itikaganwo ona itikario itikario ai korwo mundu very disadvantaged na ai korwo mundu wina ruo ruingi ngoro-ini rutamenyekaga runiri kaingi na kaingi niwonaga ona arume me hamwe no gatagate kao gakorwo kwi arume very runiri o gatagate-ini kau me hamwe matiraria mario hauo no kuhorera tu o mundu meciria make mekoraihu muno ugiakirite ageciria koneretekiririo ndie broti yo maundu maria ngirekire no nyina ni araregire na ti nyina ni nyina wa ciana mibango na mibango ri arabangite irari o yao kwagerithia arahurirwo broko haria agathie karekero kaviti etho kavieti ekero kavieti kuria tegutiri ndingiendio broti iyo riu no nginya ndui andu acio ni magukuragia mundu makiuria mundu nyamu ino ri murona atia wakiuria ugakiuga maundu maria urenda gwika na broti iyo athuri magacokanirira makoria riu ri undu ucio ni mwega yari aradi ucio ndagatindi agitio consent rekendie mahitukia di mundu rumeta ithu mutumia thigote tukamenya ura tugeka mundu rumeta ithu Oiwa mundu ucio wangire akiuga atiriri kunjai maguru ucio ahituke tithio tugire ni watho wa Kenya wa bururi ugite oro aradi nduroka na consent tuna sponsor consent nawe kire mundu ukagana rugano rwaku ruo mathaa maria waingiraga ugietha mbia kwe andu manaruta nginya kindu gitagwo double shift ukaruta ugakoraga ati mundu ucio ni ingagira wira kuma thaa 2 cia rucini agathie nginya thaa 7 akaresti thaa rimwe ningi agathie wira handu hangi ma shift macio taruraya uria nyonaga mirutire ya wira ona guku wanaigua mundu by the way ni arutaga wira utuko na ni arutaga wira muthenya he kundu andikitwo kambuni ithondekaga ma plastics kuwe ingiraga muthenya nakuo gwe kundu kwa printing yathiaga gwe kundu kungiathiaga kawira fulani o kugeria tu kunyitane o kugeria tu gucokanirire no gaicoka ugaikora ati riu tiga ngai wa athuri akeyumiririe na athuri mwae rwimbo ruru muruthikiririe wega muigu uria tondu kiambiriria ihoya riri ria ukona uria turika muguna ari gucenjeria muturire ngai tu amuririkane tondu wageria kuga cionekire wina cio na ni urarutaniria muno hinge imenyago igetekio cia nginya nä kå gå cenjeria gakari kau rathiä nako kå gå re gakari kegega gatarä hora gatarä bataraga kå jamstart agoka na kä rä a agoka na list ya ngari iria cina atumia arä a ngä onaga ä rä a ä thä må no nä haria nä haria na årendaga kå må thima paco naä kwä ra rä u na rita rä ndä rakä hoka rä u ndå kå ngå rä ra ngari twarithä tio nä andå angä gå kå oi mundu ndaiga gwake uri uyu muico ri tugacemania Sayuni endo no utira handu agakuorota aca kora iguru andu kamenya niwe kamenya niwe na ndagucokete na tukora rwimbo ru rwitagwo kiroto rwari rwau ruria rwa mundu ria arotete rwa Kimani thii ndimui rwa Kimani Thomas tugwetha rwimbo ru ni ngurwetha ona rwiho tukurutandika
next yes nigetha wone nduri na handu hega guku thi ona iguru they will disown you. The guy dreamt being disowned in heaven. Ado hako na kigera na faraide cia thahabu Ori na kidizonwa to guku nginya iguru no disownwa ne mutumia na ciana after kwirutaniria na kwihurithania kuu guothe. Asante sana, ni mitambo-ini ya Kameme Kayo.